Munini wa gavana kaunti ya Kirinyaga Peter Ndambiri ni umwe wa arimi a nyanya aria matarĩ na wiki tiga kwirorera hathara ya magetha mao makĩũra thutha wa kũhauga gwa thogora kwa nyanya ici. 2 to 300 shillings. Gĩcagi-inĩ gĩa Kajiji nĩkuo Ndambiri akoretwo akĩrĩma nyanya kahinda ka mĩaka 10 rĩu, kũrĩa ahotete makĩria ma ciringi 500,000, no maũndũ matikoretwo magĩthiĩ ũrĩa angĩenda, kũrĩa rĩu we nĩ ũmwe wa arĩmi arĩa maratara hathara nene ũrĩmi-inĩ wa nyanya nĩ ũndũ wa wagi wa thoko. Kireti kĩa nyanya kĩrĩa kĩragũragwo na ciringi 8,000 nginya ciringi 10,000 rĩu kĩgwĩte nginya ciringi 200. Ona cikĩgũragwo raithi ũũ, kũrĩ na thĩna wa thoko kũrĩa augĩte arĩmi maratigwo matarĩ na wĩki tiga kũhe mahiũ mao nyanya ici marĩa onamo nĩ manogetio nĩ rĩguũ wa mwanya. Thoko ya nyanya right now nĩ njũru biũ gũkũ. Nĩ njũru nĩ ũndũ tũngĩtara mĩeri ĩrĩ mĩthiru tũrendagia kireti kĩmwe gĩa 60 kgs between 8 to 10,000 shillings. Gũkũ mũgũnda the farmer was getting between 8 to 10,000. Na muthenya ũmũthĩ tũraria ũguo mũraciona irĩ nyingĩ ũũ. Nĩguo cingĩbĩte kũrĩ andũ othe tũrendia kireti kĩu 300 shillings. Ndambiri oho nĩokĩrĩire broker cia nyanya iria augĩte nĩ ciranyita itemi kũhinyĩrĩria arĩmi aya kũrĩa ciramacenjanĩria njũgũ na ireti cia nyanya. Ndĩreboka within a short time twambĩrĩria value chain, value additional chain, nĩ tũgũkorwo tũkĩbota gũcaution farmer all through. Ona kũrĩ oro ũguo nĩ augĩte ũtongoria wa kaunti ya Kirinyaga nĩ ũgũthundũra kĩganda kĩa nyanya taũni-inĩ ya Sagana kĩrĩa kĩrĩthiaga na gũthondeka indo cia kũruga iria cirĩumanaga na nyanya nĩguo kũgitĩra arĩmi matige gũtaraga hathara magetha-inĩ mao ma nyanya oro hĩndĩ. Nĩguo county government ĩrenda kũingĩrĩra ibote kũthondekera kana gũcaution mũrĩmi hĩndĩ ĩrĩa nyanya ĩthĩ ta rĩu agakorwo arĩ ona a guaranteed kind of a price. Nĩ athiĩte na mbere na kuuga atĩ nĩ mekũnyitanĩra na iganda cia andũ kĩũmbe nĩgetha makinyanĩrie kĩoneki gĩkĩ kũu kaunti-inĩ yothe ya Kirinyaga. Rĩu thoko cia Kutus, Kagio na Makutano nĩ mũtarĩko mũru wa nyanya mbuthu iria ene matiganagĩria thoko-inĩ rĩrĩa ciaga agũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina wa Kuria.